Switi twarĩrĩrie, tuongelelei Yes. maneno. Siku ni nyamasia. Ah, lakini wacha nikwambie, kama mtu anakunyamasia, huyo mtu akupendi. Hakuna haja mshinde mkiongelelea. Mnaongelelea nini? Mama wangari anakunyamasia siku 3, mnaongelelea nini sasa? Kwa sababu amekasirika. No, how can she survive without talking to you? Yes, that's the question. Yeah. Na kunyamasia. Na sasa niulize, wakati sasa amekunyamasia na wewe unamnyamasia. Sasa unajua huwezi muongelesha kama Mnanyamasiana. Mnanyamasiana. So mtu akikusalamia hata usalimiki. Hakuna. Unasema poa. Hujanyamasa basi. Hapana, unajua kuna ile salamu na good morning. Unasema poa. Kwangu mimi amesalamika, anaongea. Uko sawa. Mimi am okay, am okay. Am okay. Ore waguo nĩ gũkũgia biũ rĩ. Nĩ ũngĩmũria atĩrĩrĩ. Wĩ mwega rũcinĩ. Mũigue nĩ eka atĩa? Nĩ akira. Nĩ akira. Ama ũmũrie sasa. Tondũ Akire. Akire. Kana ũmũrie how are you? Akire. Good morning. Akire. Niĩ angĩaria rĩ. Wĩ sawa. Kĩrimũ gĩtihũragwo. Story icio nyingĩ ona rũcinĩ nĩ ciake. Atĩrĩrĩ. Koguo na andũ matikoragwo makiranĩire. Matikiranĩire. Ũkoraga nĩ araria, no aracokia kĩũria kĩrĩa orio. Sasa Na huyo- kwaria nĩ gũcokia kĩũria. I'm telling you. Rĩu ũcio, rĩu ũcio angĩrĩ raini, ũcio ndagũthũire. Aca. Ũcio mwĩ ndũgũ. No harĩa tu ngoro yake ĩritũhĩte. Ũcio mũheaga tu o time. Nĩgetha realize atĩrĩrĩ. Hitler ekĩte manene gũgũkĩra. Oragire Jews milioni 6. We gũtirĩ wĩkĩte atĩa? We nĩ atĩa wĩkĩte na gũtirĩ mũndũ mũkuũ? Kaũndũ kanini tu. Ũcio heagwo time. Ndakwĩra ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mũru rĩ, nĩ ũkĩre rũcinĩ, ũrie nyina wa Ngarĩ good morning, kana njũrie nyina wa Mbũrũ good morning. Akire. Akire. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩngũikarĩra gĩtĩ. Ndĩkĩmũrie atĩrĩrĩ, kana njethe toci. Nĩ kũigua ũtanaigua. Ona ndigũgĩetha toci. Ndĩmũkuĩrĩrie ũguo iromo-inĩ ndore kana nĩ ndume. Ndũnaigua ndageithania kana nĩ kĩ? Yeah, of course. She has to talk. But lakini mtu amekwambia poa. Hajaongeza anything else. Hii mambo ingine ambayo unataka uambiwe ni gani? Ni maundu mariku? Urakĩenda wĩrwo? Macio maheagwo time. You give it time. Nigetha realize atĩrĩrĩ. We ona ndũhana ũnyancha. Gũtirĩ maũndũ manene wĩkĩte. Atĩrĩ, Gũtirĩ ũndũ wĩna atĩ kũrĩa ũrĩ wĩkĩte. wĩkĩte, kaũndũ gatarĩ na kũrĩa karĩ. Arabu. We nĩwe wakĩũragire Tom Mboya. Na mũndũ agũcoke aũkirĩre. Ati amekasirika ati hasikii kuongea naye. Hasikii kuongea naye. Lakini kusalimia naye atasema ni sawa. Ndĩrerirwo atĩrĩrĩ. I think it was yesterday. Ndĩ handũ ndĩrarĩ na, tũrarĩ na some young people. And a lady said, araigire, ndĩraigua mũirĩtu ũcio aiga atĩrĩrĩ, unajua siku hizi by the way, vitu zimekuwa too full of stress. Yani unapatana na boy, mnakaa na yeye, yani out of nothing, hebu imagine tu anakunyamazia. Ukamdamulia ati anakunyamazia. Anakunyamazia tu. Alafu what do you do? Sasa si unajua tu lazima hiyo kitu ikustress. Damulia ikustress. Ikustress. Nikamuuliza so what do you do? Sasa hiyo kitu inakustress, inakukula, na ndio unaona vijana wengi siku hizi they are committing suicide and all that. And then I was like, okay, what else? Ile stress ingine tena inakuhit ni hii mambo ya cheating. Ndamuuria atĩrĩ, ati cheating? Ndamuuria what is cheating? Si unajua ako na wewe na ako na dem mwingine. Ndamuuria cheating is in marriage, hamjaoana? Huwezi cheat mkio. Single start. Hapana. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni kuplay. Ndio, hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni kuplay. Atiriri. Cheating nĩ thĩinĩ wa kĩhiko. Ĩĩ, tondũ hena mũndũ wĩ committed kũrĩ we. You are committed. You are committed in a relationship. Yes. Ĩĩ. Itakũhikĩtie rĩ, Ĩĩ. ndĩkĩrĩ o gũkũ ngĩikaikia maitho na ndahota kuona mũndũ wĩna kĩrĩa ũtarĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Arabu Ĩĩ. wagĩcoka akiuga nĩ ndagũchitia atĩa, no gwetha ndĩretha. Ĩĩ. Yeah, of course. Ĩĩ, kĩrĩa ũkiuga nĩ kuga nĩ alini play. Ah, of course. Yes. That is it. Yes. Na hiyo, by the way, it is everywhere. Ĩĩ. That is Tondũ everywhere. angĩkorwo nĩ gwetha nĩ mũca nĩ macaria nĩ e macaria-inĩ rĩ, Yes. nĩ gũcaria aracaria rĩ. Of course. So angĩkorwo no ũyũ akoya ũyũ akoya ũyũ rĩ. Atĩrĩ gũgĩtũrĩte ũguo. Then you cannot just Ĩĩ. settle. Ũrenda Ũgĩcaria ũsettle ũgĩcaragia. We ũrenda kũnjĩra waimire icamara ũkĩona nyina wa ngarĩti? Aca. Ĩĩ. Aca. Ũraritakĩonie nyina wa mbũrũti? Aca. Ndaikangĩtie maitho ũguo. Ĩĩ, ũkona ũcio ũgakira ũkamuonoka. Ona kwĩ andũ meriraga mũno gũcemania naniĩ. Na kũrĩ mwakuruhanire nake hingo ĩyo mwacemania ũmũthĩ ũyũ Eh? ndangĩtĩkĩra mũcemanio Na ũguo. ndiamachitire. Yes. Aca. Eh, eh. Ndiamachitire, no no. Yes. No, andũ nĩ matigage kũraihia ũhoro. Nĩkĩo ũratũma gũkona ciana ici citũ ciĩna depression. Ĩĩ, kũdemonize maũndũ. You are, huyo mtu amekuplay. Yes. Nothing else. Lakini na yeye ni kutaka, kuna kitu anatafuta. Of course. Yes. Yes, tondũ ona ta rĩu rĩ, no ngwĩre nĩ ngwendete nĩ ta rĩrĩ. Nĩ ta ũrĩa ũngĩkorwo atĩ nĩ wendete kĩndũ gĩtagwo, okay, fine, nĩ ũrĩaga matunda, nĩ tiguo? Ĩĩ. Nĩ ũrĩaga matunda, no harĩa wathiĩ rĩ, ũkore hena kĩndũ gĩtagwo iembe. Nĩ tiguo? Yes. Nĩ wendete iembe. Ĩĩ. Nĩ tiguo? Ehe. No ũngĩcemania na kĩndũ gĩtagwo inanathi rĩ, nĩwanyita? Ehe. Wĩrwo ũcagũre, ũgũcagũra kĩ? Inanathi. Inanathi. Ĩĩ. Koguo mũndũ rĩngĩ arĩaga iembe tondũ inanathi hati Hatirĩ. Koguo wacemania na inanathi ũgeka tũgatigana na iembe ũkarĩa kĩ? Inanathi. Hau hena cheating ĩrĩkũ, mũthuri? Gũtirĩ. Na mũndũ ũcio ũrona ũcio ũrogĩaka mũndũ serious arenda gũceto. Mũndũ nĩ atige ũrimũ, ũrimũ wa mũtahikanĩtie ndũngĩambia kũũthaka ta mũhikanĩtie. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ, ũrenda gwĩputi iratũ-inĩ cia mũtumia na we wĩ girlfriend. Wĩ girlfriend. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Arĩa marũaga mau na mangĩrehe thĩna nĩ ta tũhikĩtie. Acio nĩo maigaga Auge, hapana. yes. Ĩĩ. Ĩĩ, ana cheat. We ana cheat. Ĩĩ, no ũyũ ũngĩ nĩ kuplay, alini play. We alini play. Alini huyo. play kwanza na best yangu kwanza. Eh, si ndio? Ĩĩ. Na ustahili kuumia. Ni Ustahili mchezo, kuumia. mchezo. Ustahili kuumia. Unaumia kwa nini? Ndũngĩambia kuumia ũtahikĩte. Ĩĩ. Ũcoka Na ũkaumia ũmenye wahika. kuumia wahika nĩkuo kũingĩ, nĩ ta kĩndũ ta 3/4 ya kĩhiko gĩaku. 3/4 ya kĩhiko. Mũthoni auga he. Oh, oh. Mũthoni. Oh. Auga he. Niĩ tiwe tũrarĩria, nĩ hake no kũrĩa kora studio. Akũbataire gũkorwo kũu redio-inĩ. No kũrĩa kora ithuĩ tũraria the truth and the way it's supposed to be. Why should you be stressed? Mũndũ ndakũhikĩtie. Yani ura stressika ũtahikĩte na ndũhikĩte nĩgetha ũmenye kĩhiko gĩkoragwo kĩhana atĩa. Ĩĩ, wone mwaki na ndakwa 3/4. Ĩĩ. Ĩkoragwo rĩu kũu kwa wahika. No rĩu haha hangĩ na nĩho ũranegena atĩ wambĩrĩria kuona mwaki ũtakinyĩte nginya hakuhĩ, ũtaonete nginya ndogo. Kono kũingĩ ona andũ mahũmũkaga ciana waigua nĩ ciathiĩ secondary. Ĩĩ, ona kũu still no ũkĩigua kũrĩ ona kaciba nĩ mandĩkwo mawĩra. Ĩĩ. Thakame yatuĩka atĩ nĩ ĩracera kahora. Ĩĩ, angĩkorwo mũndũ, tareke ngũrie atĩrĩrĩ, kata angĩkorwo nĩ ndũraigua mũndũ ena gwake, nĩ tiguo? Ena gwake, nĩ wega andũ aya makonaga mbica ĩno nĩgetha mũndũ agatigaga rĩrĩ, agatigaga kwĩyũmithania na kwĩhũrithania for nothing. Because when if you are not married, you are not married. Ũhoro wa gũkorwo atĩ wĩna ownership ya mũndũ ũcio rĩ, is very small. Yes, ndũbataire kũmĩkĩrĩra mũno. Ndũbataire kũmĩkĩrĩra Atĩ tondũ mũno. nĩaroka agakora nĩ ngwendete. No rĩu hakinya harĩa head product atĩ ti itherũ nĩ mwahikania rĩ, mwahikania rĩ, wĩna claim ya mũndũ ũrĩkũ? Ũcio. Ya mũndũ ũcio. No mũndũ ũrehangahangia gũkũ rĩ, na ũcoke ũmenye toguo igua ndakwĩra atĩ ihinda rĩrĩa iraihu thĩinĩ wa marriage rĩtikorwo rĩrĩa gĩkeno. Aca. Na ti kuga atĩ ona nĩ mũhĩtanĩtie. Aca. Wagaga gũkena rĩngĩ tondũ nĩ ũraririkana atĩ onokorwo ciana nĩ irokire kwĩna Januari, ũkaga gũkena. Wamenya bithi. Na tene nĩmambĩrĩirie gũtũma bithi Awa, atĩrĩrĩ. ma invoice macio. That is what I'm talking about. Yes. Ndũngĩona ndagĩka ya gũkena ona ũkĩendaga. Rĩu o hĩndĩ ũrathiĩ gũkena rĩ, ũtokenie karĩra. Yes. Hĩndĩ ũrathiĩ gũkena rĩ, ũkandĩkĩrwo nĩ M-Shwari nyamũ message atĩ anga kĩrĩa yaku nĩ yaikũrũkio. Limit. Limit yaku nĩ yaharũrũkio. Ũngĩgĩkena, ũngĩgĩkena atĩa? Na ti kũhĩtania mũhĩtanĩtie na ũrĩa. Aca, by the way, Aca. gĩkeno kĩrĩa kĩrĩa gĩkoragwo kĩagĩte thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, ti atĩ nĩ tondũ wa mũtumia na mũthuri. Aca. Kĩu tikĩo gĩkoragwo gĩ kĩrĩa main. Aca. Aca, kĩrĩa main nĩ maũndũ marĩa ũkoragwo ũkĩhĩtũkĩra o mũthenya. O mũthenya. O mũthenya. Ta rĩu ndũkwendaga kũinũka. Ũgacoka igua atĩ wahũrĩrwo kerwo mwana nĩ arwara. Hau ũgĩkenio nĩ kĩ? Na ndũkwendaga kũinũka thaa ici. No nginya ũinũke. Of course. No nginya Hau ũthiĩ. nĩ amũhĩtanĩtie na mũtumia. Gũtirĩ. Na onake ti atĩ akũhũra nĩ tondũ nĩ arakarĩte. Aca, na nakũrĩa tondũ nĩ arakarĩte. Nĩ gũkũ-inform. Na nĩ ũkwendaga kũnyua igĩrĩ. Nĩ ũkwendaga kwarangia na andũ. Ũmũthĩ nĩ Friday. Rĩu nĩ wagĩkora. No nginya wambe ũinũke nĩgetha ũthiĩ either mwambe mũtware mwana thibitarĩ. The reason why I'm saying 3/4 ya that life in marriage, you'll be sad. You won't be very happy. And if you are even to balance maũndũ macio merĩ, you would opt to just stay like that. Stay single. Nawe. You would opt to be, and you are here and you have a boyfriend or a girlfriend, and you want to play it as if you are married. Either like you are the wife. No gũtuĩka tu gũtuo girlfriend atĩ tondũ nĩ ũmwe atĩ mũndũ ũcio nĩ committed. Atĩ nĩ onirwo na Wangũi wa Ndirangu. Na Wangũi nĩ my best friend. Rĩu ti Mũthoni rĩu mana Njei. Rĩu Mũthoni ararakara tondũ Njei nĩ onirwo na Wangũi wa Ndirangu. Na akarakara biũ, na akarega nginya kuoya thimũ. You are playing married, you are not. Ona gũkũ wamũgeithia ũkona ona ndarĩ na mood. Ingia kwa hii matendo ya ndoa uone ile mambo inakuanga huko. Ũrathaka mũbira wĩ nja wa kĩwanja. Na nĩ twaiguithanĩria. There is no cheating in. In relationships. And in girlfriend. Yeah, boyfriend. Cheating is in. In marriage. Yes, that's where. We defined that. Signed. Homoka. Yeah, of course. Yes. It's supposed to be like that so that they don't feel a lot of pain. Nobody explained it to them like I have done. Yes. You are never told the truth. About man. Eragwo, wambĩrĩria atĩ relationship ĩyo rĩ, nĩwe ĩgũgũtwarithĩrĩria, mũndũ ũcio mwĩnake relationship nĩwe ũgũkũhikia. Ĩĩ, nĩ twaguo gwĩtagwo ihĩĩ cia rua, tũgaciarĩria. Tondũ maũndũ Matiĩragwo. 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 Tũmacemania na kairĩtu to nginya akorwo atĩ kau nĩko ũkahikia. Hĩndĩ ĩyo wacoka watonya in the school of hard knocks. Yes. Ũgathoma maũndũ the hard way. Yes. Na reality gũkĩ handũ ha kĩndũ gĩtagwo expectation. And unasononeka sana. Yes. Ati, ati uko heartbroken. How can you be heartbroken na unaenda nyumbani kwako peke yako? Utaingia kwa hiyo mlango ufungue peke yako. Na ufunge. Na ufunge. Ulale peke yako. Na gũtirĩ mũndũ ũrĩ answerable kũrĩ we. Gũtirĩ. Kana atĩ mũndũ ũreterera atĩ ona ũrĩa atĩ ngasi yake ĩthire atĩ akũhũrĩre. Kana nĩ wetereire ũke. Na no ũigue ta rĩu Mũthoni no wako, na ithuĩ ti wa Kaĩro Mũrang'a. Yes. Ũiguage kanda ya na gũkũ gwĩtagwo Njebi. Oro Njambeti. Oro Njambeti atĩ tondũ nĩmacemania na Mũthoni. Atĩ ũkaiguaga atĩ ndĩnarĩa. Atĩ nĩ atĩ broken. Na thĩna wa Njebi ũiga igũrũ ũkĩringithania na wa Kaĩro. Thiĩ wera ndeto icio.